Thibitarĩ-inĩ ũyũ wa maitho nĩkuo tũracemania na ndagĩtarĩ Kĩbata, mũtaaramu wa ũrigiti wa maitho, tũkĩenda gũtaũkwo makĩria ciĩgiĩ thĩna wa maitho kũgĩa njereri. Tugaga ritho rĩrĩ rĩrĩ ndirica igĩrĩ. Ndirica ya mbere ĩyo nĩyo tuonaga ĩpe part ĩno njirũ, no thĩiniĩ rĩ nĩ harĩ ndirica ĩngĩ. Ndirica ĩyo twĩtaga lens, na lens ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩrĩ transparent kabisa, ona mĩkiha ya thakame ndĩrĩ. Rĩu transparency ĩyo ĩngĩthiĩ ĩkĩnyihaga rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga njereri. Nĩ ta gĩcicio kĩrahakwo mbiro. Rĩrĩa ritho rĩagĩa na njereri yaga kũmenyeka, ĩthiaga o na mbere gũkũra, na ũguo noguo mũndũ athiaga na mbere agĩteaga ũhoti wake wa kuona kahora kahora, ta ũrĩa James Maina, mũikari wa Gatũndũ, aratarĩria. Ambĩrĩrie kuona tũnyamũ tũrambata, tũnyamũ tũkĩambata tũgĩikũrũkaga ũguo, no thutha ngĩona rĩrathiĩ rĩbicĩkĩrĩire rĩmwe, rĩngĩ rĩngĩ ona tirona. Nĩ thĩna ndagĩtarĩ Kĩbata augĩte ũcangagĩrwo nĩ ũkũrũ na gĩcunjĩ kĩnene, ona gũtuĩka kũrĩ maũndũ mangĩ mũndũ angĩkorana namo mathũkie gĩcicio gĩkĩ kĩa ritho. Angĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari rĩ, andũ acio nĩ magĩaga njereri na ihenya. Koguo nĩ tuge maybe korwo mũndũ ũtarĩ na cukari angĩagĩire njereri ena mĩaka 70 rĩ, wĩna cukari ũkona ũgĩkinya 50k 55 hau nĩ wagĩa njereri. Andũ aya macinaga, ũngĩaga gwĩkĩra goggles iria ciagĩrĩire, gũcina kũu nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe njereri na gũthũkia ritho thĩiniĩ. Kũrĩ ndawa andũ maheagwo ingĩtũma wĩke atĩa, ũgĩe njereri. Kũringwo ritho, rĩngĩ nĩ waringirwo nĩ mũbira, mũcumarĩ wahũraga, mĩtĩ wakohoraga, marigũ kĩ, no ũgĩe njereri. No majority 80% nĩ ũkũrũ. Ritho rĩngĩmenyeka rĩrĩ na njereri nĩ ũndũ mũhũthũ kũrigitwo, ataaramu makiuga nĩkĩo kwagĩrĩire mũndũ aikare akĩroragwo maitho. Rita rĩmwe mwaka thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho uge ta maitho maya meke atĩa, marorwo. Na mũndũ wa cukari hau ona gũtirĩ kwarĩrĩria, acio nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ, tondũ acio mangĩaga gũthiĩ rĩrĩa magathiĩ magathiĩ makĩnyitagwo guoko. So the best thing nĩ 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 gũthiĩ kũrorwo. No rĩrĩ also andũ nĩ meke test simple, hinga ritho rĩmwe ũrore TV yaku kana kĩrĩa ũroraga, ũhinge rĩrĩ rĩngĩ, ũhakikishe maitho merĩ nĩ marona. Nĩguo gũteithia kũnyihia thĩna ũyũ, thibitarĩ ũyũ wa CTI ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ nĩ makoretwo magĩtwarithia tabarĩra cia gũkinyĩra andũ arĩa akũrũ matũũra-inĩ na kũmateithĩrĩria kũhonokia ũhoti wao wa kuona. Njĩra cia kĩrĩu cia ũrigiti nĩ ihũthĩtie mũtaratara wa kũruta njereri na thutha ũcio ritho rĩgacokia ũhoti wa kuona wega. Mũthee wakwa aroragia andũ akerwo ritho rĩambaga rĩkarutwo rĩkaigĩrĩrwo hau, agĩcoka kũrutwo, no rĩu onake araiguĩte guoya mũno, no acoka kũrutwo aronire nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Rĩrathondekwo ira rĩu ndaohorwo, rĩrĩ nĩrĩrona gũkĩra rĩrĩ. Rĩu rĩrĩ nĩrĩo ndĩrona rĩu rĩtirona, rĩu rĩrĩ nĩrĩrona biũ wega. Njereri ĩkĩtwo wega ndĩkũraga rĩngĩ. Kĩrĩa ũngĩona rĩ, gacicio karĩa twĩkĩraga ritho, tondũ kũrĩ gacicio twĩkĩraga ritho rĩ, harĩa gacicio kau gakomeire rĩ, kũrĩ hĩndĩ handũ hau hangĩgĩa na kĩbii. Tugaga about 5%, handũ andũ 100 rĩ, andũ 5 rĩ, kabii kau no goke. Na tũthondekaga na macini ta ĩno na ihenya clinic na ũgacoka ũgathiĩ. Gũkorwo na njereri nĩ thĩna ũtũmaga andũ aingĩ more maitho, ĩndĩ kũringana na mandagĩtarĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũrigita rĩrĩa wamenyeka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.